Kiroko gĩa thaa 1:30 nĩguo mũrutwo ũcio wa kĩrathi kĩa grade 1 agũthirwo matĩna manini tu kuma kĩhingo-inĩ gĩa thukuru. Ũmũthĩ kwĩ mũthenya wa gatatũ kuma cukuru cihingũrwo, ndĩna kĩeha mũno. Mwana agũthirwo haha barabara-inĩ ĩno, agũthio thinacara na agĩrwo thaa 4. He family tunaigua twĩ sawa. Shule yetu iko karibu na lami. Leo asubuhi ya leo Wednesday tumeshuhudia ajali. Mtoto wa grade 1 amegongwa na gari. Shule yetu tumeomba sana pumps tuwekewe, lakini tumeambiwa eti magari tukiwekewa pumps eti hapa ni mteremko, tukiwekewa pumps eti magari ta lose control. Wakati huyo mtoto alipigwa, wale watoto wangu wamesema walishuhudia, na mimi nimeumia sana kwa hii barabara ya Nyota hapa, na wale mandereba wote nikiongea kwa jumla waangalie waone tuko na barabara na shule yetu iko kwa barabara. Nĩ mũtino ũrĩa ũcũngĩrĩirie aikari maihũrĩtwo nĩ marakara mahinge barabara na gũcoka gwĩkĩra mĩgĩko ya barabara magĩtetia wagi wa mĩgĩko hamwe na marũri ma barabara hakuhĩ na thukuru wa mũthingi wa Nyota. Bamsi tũbatiĩ gwĩkĩra tondũ tũrekĩra harĩa ya kĩanda ĩmwe na gatagatĩ na mũico, na twĩkĩrĩrwo ũyũ ya ihiga tondũ ĩno nĩ ĩgũthira. Kwa ura ĩno nĩ ĩrathira, gũtigo mahiga moke meherie mahiga. Ni siku ya 3, wazazi tumehuzunika sana. Kitu ya kwanza tunaomba serikali yetu tuwekewe bamsi hapa shuleni. Kitu kingine tunaomba tuwekewe sign post kwa hii shule. Hatuna sign post yoyote, na hii barabara hapa karibu na shule ni mteremko. Matereba makĩũrio kũgĩa na ũmenyereri mũnene rĩrĩa marĩ hakuhĩ na mathukuru nĩguo kũgirĩrĩria mũtino ta ũyũ kũhanĩka. Nasema when you drive your car, can I keep distance? Can I look where you go? Angalia mahali unaenda, keep distance. Angalia ukifika karibu na shule, keep distance. Kanyangia gari yako breki. Nafikirianga kila dereva anapoenda kufundishwa magari pale anaambiangwa keep distance when you drive your car. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mwena wa Nyota, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo kaũntĩ-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.